mathaa maria tutaraga ithue tuikaraga Afrika ya irathiro na ihinda ria mohoro ma Inoro thaa 3 muthenya wa Jumaa tukirikia kiumia tukoragwo tukiurania ciuria cia kiumia uria kirakihanaga na muthenya wa umuthi o ta mutugo ni tugukorwo na ndereti itu muthenya wa umuthi ni gie meikanirio ya miario iria ikoretwo igiikanirio gatagati ga president na aregani na ninge atongoria magitiganite thiini wa gicigo gia gatagati wa bururi marauga ati president ni athire muno nanja ndari aracera gicigo giki gia gatagati agite gucera hihi kana ni undu wa mibango yake ndiri irakinyanira kuria gicigo gia gatagati kana ni haria macaneirwo atari arakinyirirwo gukorwo agicera nicio ciuria tugukorwo tukiurania nawe thiini wa ndereti itu na gukorwo na mubunge wa Mbeere North uria wekaine ta Joyfrey Ruku niwe tugukorwo twiri nake thiini wa ndereti ya hwaini wa muthenya wa umuthi kuguo ngikorwo na kiurio giothe njira citu cia kwaraniria ni hingure Facebook ya Inoro TV Kenya na ningi no ukorwo githie kuria kwa X kana Twitter Inoro TV kuria kwa Instagram Inoro TV na namba ito ya Ethemethi twire woni waku ni uriku miario iria ikoretwo igiikanirio miario na ciugo ingi cirakiguika cidito na njira nene ne higo turambiriria mohoro maitu ni ritwa ria kwanjitagwo Gicimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Lizi wa Ngari nowe mwathiririe na njira ya ciiko no mbere ya twambiririe twambe tumenye ni mariku tukuhariririe Maria tukuhariririe Inoro thaa 3 arguments remain and stand largely unsubstantiated and uncorroborated. Igoti kuhitukia guthugundo gwa kamiti ya guthurima ma commissioner IEBC. Unfortunately, our Chief Justice went too public about this issue. Giko gia kwehereria mucirithania munene aragiri gukumithio. Kuna watu matapeli ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa wakashindwa because of incompetence, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya chuki. President William Ruto guthie na mbere na kumenereria Gachagua icera-ini riake ria ithuiro wa bururi na muthuri na mutumia wake gutigwo na nguraro njuru thutha wa gutharikirwo ni ekinae kwa mucii Gatwe Gatundu. Wakahinda ka ithaa rimwe uguo riukite tugukorwo hamwe nawe tikira guikarania hamwe nani nigetha ngumenyithie maria mothe matinda makihanika orondo umwe na ndereti yo ndagikwira tugukorwo nayo hau thutha-ini na mheshimiwa Joyfrey Ruku kuma kuria Mbeere ya Rugongo. No tukiambiriria ni ati atongoria mung'ethaniro riu ni moretie President William Ruto wika mituki na ninge guthugunda commission ya ithurano na mihaka IEBC na une thutha wa mucirithania wa igoti nene Dora Chepkoni uteaniria cira uria wahanditwo wa kurugamia maritwa maria mendekithitio ma kamiti ino ya IEBC. Itua ria mucirithania Dora Chepkoni ni rihete president ruriro wa ati no athie na mbere na mihango ya kuhitukia maritwa ma aria meguthukirwo wira wa gwethera bururi commissioner na aria makarugamirira githurano kinene kia mwaka wa 2027. Chepkoni akiruta itua riri augite ati gutire na weira muiganu ohandetwo igoti-ini wa gutuma igoti kurugamia mihango eno. The panel list offense articles 10 and 54 of the constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed. Itua riri nirio ritumite atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kuria President William Ruto gwika mituki na gutwara maritwa ma commissioner bunge-ini. This is a time for him to forward the names. As chairperson of the Parliamentary Service Commission, I think that is the Senate, or is it the Senate clerk who is supposed to forward these names forthwith to the President, and the President should immediately put in place the IEBC selection panel. Miario ya Kalonzo ehuritwo njeki mwandiki wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni na mutongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa makiuga ati riu president ndari na gitumi o giothe gia gwikururia mihango-ini ya guthugunda IEBC. We now have gone for more than 2 years without an IEBC.
he seems set now to embark on dismantling the judiciary. The removal of the security team or the security officers from the CJ's office, because we are dealing with the office, is an indication of a person who is still bent on capturing all these institutions. And we are all free to visit any part of this country, and as the opposition, wauze sera zao as a broad-based government, and as we also broadening our opposition, we should be free to go to every corner of Kenya. Twende tuuze sera zetu. Atongoria oho ni morotete President William Ruto makiuga arageretie kunina wiyathi wa honge citiganite iria citagiriire kuingirirwo ta magoti na nginyanagia makomishoni ya ithurano IEBC na oho makauga ati arahunjia rumena guku bururi-ini. Haya, tugithie na mbere nayo ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte atĩ aruti ao a wĩra no gũthĩna marathĩna na amwe rĩu nĩ mambĩrĩirie kwaga bata wa gũkorwo mandĩkĩtwo kuona aingĩ ao makoretwo magĩthũkũmĩra thirikari. Kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ thirikari rĩu nĩ tharĩkĩire mĩhuko ya Akenya arĩa andĩke kumana na magoti kĩhĩri na rĩu aingĩ marainũkia mũcara wa igoto na ningĩ magĩũkĩrĩra mawĩra maya. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩire thirikari mũkana wa kuongerera kana ningĩ guthugunda magoti mero gikiuga ati Akenya riu maya kururumuka na ningi makorwo makiumũrũrũka ni undu wa marakara. Mwangi wa Maina ena ndeto eno na kinyi. Kwiragwo cama wa wira ni ciringi iria irauma wira-ini ucio na wira ona ungiagira ati aindu wage mbeca gutire mundu ungiwenda. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE yugĩte aingĩ aruti a wira matigetie hanyani na marigo maikiria mawira mao moko kuona makoretwo magĩthũkũmĩra thirikari na mawira maingĩ makaga cama. I do not believe employees can contain any more deductions to the payslip because quite a number are not taking home the 1/3 of their earnings. Clearly, if we continue raiding the payslip, it means we will not have any income to take home. So what will they do? They'll have to keep borrowing. They'll be distressed. That eventually translates into social unrest. And then people begin to wonder what is the value of being in employment. Miturire ya andĩkwo ithiĩte na mbere na gũthingithio na aingĩ makaga umithio wa mawĩra marĩa mararuta. Ngwatanĩro ĩno yugĩte amwe a andĩkani marĩ na ihinda iritũ gũkinyanĩria magoti marĩa mararengwo mĩcara-inĩ. Na ona amwe magakĩrũka watho kuona andĩkwo maratigwo na mbeca nini gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. In our calculations, about 45 to 50% of employees' incomes are going to tax. It makes employment meaningless. We then have what we call the working poor. Currently, the statutory deductions are being pegged on total earnings. Previously, it was pegged on the basic pay. And we were really hoping that this would be reviewed in terms of the policy approach, but it has not happened yet. Section 19(3) of the Employment Act is very clear on this, but the greater concern is the living standards of our employees that are deteriorating because of that. Thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ wa Kenya 5,500 arĩa mararĩ mawĩra-inĩ nĩ abute. Rĩrĩ makambuni mathiĩte na mbere na gũtigithia andũ wĩra kumana na rĩera iritũ rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. The employers appeal to the government not to introduce any new taxes that could burden businesses and increase payroll deductions. Hamwe na ũguo ngwatanĩro ĩno yũrĩtie thirikari gũthugunda mĩtaratara ĩrĩa kũgucĩrĩria aigithia bũrũri-inĩ na kũregeria mamwe ma mawatho marĩa mararitũhĩria biacara mũrutĩre wa wĩra na ũguo kũima biacara nyingĩ mweke wa kũmba mawĩra. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Akĩigua ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mũhuko ũrathiĩ na mbere na gũikio guoko gũgaikio rĩngĩ marauga mahota rĩu kumũrũrũka wendio ũrũgamĩire ha. Rĩrĩ ikinya rĩa kweheria mũcirithania mũnene Martha Koome arangĩri rĩthiĩte na mbere na kũmenererio rĩu mũnene nake wa borithi na nĩaugĩte atĩ maabitha anene a thirikari nĩ mabatiĩ kwĩharĩria kũrekereria maabitha arĩa marĩ rungu rwao nĩgetha gũthiĩ kwamũkĩra mathomo makĩria gũkũ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga atĩ Koome ndaragĩrĩire kwanĩrĩra atĩ nĩ atunywo arangĩri ake. Gũkĩrĩ ũguo kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩkũmithĩtie ikinya rĩu gũkũ atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ thirikari ĩrageria kũguoyohia rũhonge rwa ũcirithania ta ũrĩa ikua
Wamboci aratarĩria. Ona thengia wa mucirithania munene Martha Koome gucokeria ugitiri uria arehereirio muthenya wa ira, kiama kia mawakiri guku bururi-ini ni kimenereirie ikinya riri makiuga ino ni njira ya kuhahura na kuguoyohia ruhonge rwa ucirithania. Condemn this unfortunate move and confirm that whether by omission or commission, the said situation is unacceptable and indicates grave systematic and administrative lapses within the National Police Service. Ira ya ukorwo makenderia andu guoya na kuma intimidate ngetha matige kuma hold accountable ona hindi igoti turanira withdraw security tukeyuria motive ya mundu kuheria security yaku niki ni gukwirwo ku expose nigetha uto the lane utige kuma kuoya makinya matara makenia na rwa presidency kuko ni maundu mafatie gukomithio muno tondu umuthe maguthii hari chief justice rucio mathi hari deputy chief justice muthenya shugi mathi hari speakers of the National Assembly. Ni uhoro umenereirio ona ni kiama kia acirithania guku bururi-ini makiuga mucirithania munene ndaramenyithitio guthamio kwao ino ni njira ya kwagarara watho kuri na aruna ao aria marahuthirwo kuhotomia ruhonge ruru. Oho makiuria ruhonge rwa ucirithania kwaga kwenyenyio ni undu wa wothe na kurumirira gatiba. Ihinda-ini o riu mung'ethaniro ugitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka makiorota thirikari ni kiria marauga ni mageria ma kuinainia ruhonge rwa ucirithania. Mahakama waruhusiwa wafanye kazi yao bila maneno ya kuwasubua hata kama hufurahii yale ambao wanatoa kama uamuzi. We demand the reinstatement of the security to the CJ. This lady was abducted, Njoki, for a misdemeanor. You don't, if it's a misdemeanor, you don't abduct. Look at the way that lady was arrested. You see these people in the process of really working up people's emotions, therefore delegitimizing the next contest. So, and if you look at a situation like this IBC, already we're in a constitutional crisis. No gukiri uguo aria mehokeirwo urangiri wa bururi aria ni minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen na munene wa borithi maugite ati mucirithania uyu ti arangiri aratunyagwo indi ni maabitha acio marathiaga githomo gia kwambatirio ngathi. We are working with the Chief Justice by promoting them. It appears now that same favor has hit the IG hard. Ordinarily, the Chief Justice should have called the IG to say thank you very much for promoting my officers. But unfortunately, it has gone the other way. All the officers who have been promoted on merit in the National Police Service, they are all required to attend a development course so that now they can actually be prepared to serve at that level. Because my belief is that an officer who is well trained led us the service from a point of knowledge. Riri rita ria keri ria acirithania gutunywo ugitiri wao ni ikinya rithiite na mbere kumenererio ni atongoria matiganite a ikiro itiganite makiuga guku ni kwagarara gatiba ya bururi uyu. Handu-ini ha Inooro TV de Karen mucii wa Nairobi, ritwa riakwa ni Ikua Wamboci. Gwiciria nie mwena wakwa ni ikinya riega maabitha acio borithi mathie mamukire mathomo makiria nigetha mahote kugitira jaji ona wega muno makiria. Uthurimi wa mwiri wa Richard Otieno na uria uroikaine ta Moro President riu ni utabanirio muthenya wa umuthi na haria wonanitie arakuire kumana na nguraro cia mutwe na iria cia umanire na kuguthwo mutwe na kindu kiu gitabanga hihi kana ithanwa maita meri mutwe-ini wake. Ni uthuthuria utabanitio na muthuthuria wa meri wa thirikari Johansen Odur nyumba-ini ya kuiga meri ya thibitari wa Kericho Rifaro. Joel Kimani akoretwo akirumanirira na ripoti ino. Uthuthuria uyu wa mwiri wa Richard Otieno woire ihinda ria mathaa meri haria uhithuritie njira iria Otieno oragirwo nayo thutha wake gutemwo na kindu kiugi mutwe-ini wake maita meri. Richard died as a result of severe head injury which was caused by a sharp object which could either be a panga or an axe which was used severally on the head. Dagitari Titus Gulungu uria urugamirire family ya Otieno augite uthuthuria ucio utabanirio ni athuthuria a meri eri othe magitikaniria njira iria Richard atungirio gikuo giake. And mine is to confirm that the findings which Dr. Ndur has said
they are in keeping, they are correct, and we own the findings as he has given them to you, and also the cause of death. Wakiri wa family Roslinda wa Maitha augite ni maiganire na uria uthuthuria utafanitio ni maafitha a DCI. I'm very satisfied because the Director of Criminal Investigation, the Department of Homicide are on the ground and they are doing work, good work. I can assure the public that. And also the doctors have done a good work. So I have nothing to complain. Mwena-ini wake munene wa utuiria ruhonge-ini rwa kuhuranira ihoto cia muingi rwa KNCHR Kamanda Mucheke augite uthuthuria wa mwiri wa Richard Otieno ni ikinya inene kurio hari gutabania utuiria makeria. Today we have sat through the postmortem exercise. You know, you were here the day before yesterday just to ensure that the body was well preserved. As the doctor says, yes, we confirm the body was well preserved as we confirmed last time. We have nothing much to say. We concur with what the doctors, the pathologists have said. As you are aware, this is just one aspect of the investigations. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kericho ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Murio wa Njuguna niwe gukorwo agitutwara thiini wa ikireka ria mbere ria guikiria thiini wa mohoro ma Inooro thaa 3 ngakena niwe uranyandikira kuitukura njira citiganite na maoni ni ndabia kumamukira mege maine na njikanirio ya miario iria igikoretwo kuona maruru maria mekuo marakara maria mekuo gatagati-ini ka atongoria aitu. Twambe tuikirie tuguthuke kuria marigiti ria cokereria. Ni kafaigiri na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Arutani aria mohigireire wira-ini wao nio matumaga ugacire karia-ini yaku. Guku Thika Institute of Business Studies tukuheaga githomo kia iguru muno gia theory na practical hari kothi cia hospitality and tourism, journalism, engineering, business, information technology, social work and community health, fashion and interior design, hairdressing and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya January no irathie na mbere. Tips College, a highway to future success. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Hihi wina mubango uriku na mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE? Murehe Aberdare Technical College. Twina kothi itiganite cia moko, cia kompyuta, ona cia biacara, na itirabatarania grade ya iguru muno guthomera, na ni hitukie ni honge cia gutabarira igeranio guku bururi-ini. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha bithi kahora kahora, ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Oho nitũteithagĩrĩria arutwo kuona attachment na ningĩ twĩna kũndũ gũtheru na kwega gwa gũkoma. Tũrĩ mita 300 kuma Karatina, barabara ya gũthiĩ Nairobi. Hũra 0726 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Ni wikire wega. Tungu, he breed itatu cia nguruwe. Twina large white, Ladris, and Duroc. Yes.
Rewe kira twarafa todo yo timo githiteri egi. Gwese jiore mwe nego gotha. Semania na Joy wa Masharia mena DJ Mac George magikurehera mitukanio ya nyimbo mwaki ucio ni mwago wa mugithi wa Friday ni Friday thenya na nuthu Mugithi Night Live o muthenya wa gatano thaa 4:30 cia utuku thiini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV, Inoro thaa 3. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Manyani mũciĩ-inĩ wa Naikuru no ithiĩte na mbere na gũtetia ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru, na ũũ nĩ thutha wa kũũra kwa mwana wao Brian Odhiambo ũrĩa ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 7 kuma hingo ĩrĩa mwanake ũyũ akorirwo agĩikio ngono nĩ maabithaa acio. Brian na ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ akoretwo arĩ mũtegi wa thamaki hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa Naikuru. Ndeto ĩrĩa rĩu ĩrĩkanĩte nĩyo ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ mwena ũyũ wa Naikuru na ningĩ ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ rwa Naikuru. Mimi ndio mama ya Brian Odhiambo aliyepotea Saturday tarehe 18 saa 4 asubuhi. Brian ndio mtoto wangu wa kwanza, ndio first born hapa kwangu. Kufikia saa hii leo ni siku ya 7. Hakuna ripoti yoyote tumepata. Mimi kitu tu naweza sema tuliachana vizuri. Nilienda mbele yake, nikaenda kazi nikamwacha until saa 4 senye nilipigiwa simu Brian amechukuliwa. Tulirelax tukijua Brian atarudi, but baka saa this is the 7th day tujasikia anywhere about mali yako. Ile siku alikuwa anapotea mimi nilikuja nikaitwa saa 4 hapo kwa barabara. Mwenye alikuwa anakata nyasi huko ndani, na nilikuwa vile nilianza kukimbia nikienda huko Gemu, nilifika too late. Nilipata washaingiza my brother kwa fence ya Gemu ndani, wanaenda wakimgongaga. Nilijaribu kuwaita wale mafande, nikamwambia afande kujeni tuongee. Afande hakuna mwenye alirespond hata. Na muthi wa githomo ugikungwirwo thi yothe riu thirikari ni yugite ati ni irekereirie ciringi bilioni 19 na iria ni gicunje gia ciringi bilioni 48 iria cibatie kugairwo cukuru cia muthingi tamu ya mbere. Akiaria ari kuria kaunti-ini ya Taita Taveta, minister wa githomo Julius Migos erite arutani anene magie na wetereri ami gicunje kiu kingi kia mbeca ni gigukorwo kimakinyeire gugikinya kiumia twerekeire. Masewadi wa Muriithi na ndeto yo. Thutha wa thukuru cia muthingi na cia secondary ugweterera kigina kiria igayagirwo ni thirikari ciumia 3 kuma riria thukuru cia bingũrirwo, minister wa kithomo Julius Migos ugite gatagati-ini ga ciringi bilioni 48 iria irari irekererio tamu-ini ya mbere, thirikari ni irekereirie gicunje gia ciringi bilioni 19. I've managed to receive I think 19 billion out of the 48 billion. Akioria arutani anene magena wetereri, Migos ogete gukinyira kiumia twerekeire thirikari ne kurekereria gicunje kiu kingi igitigarite. We are working very very closely with National Treasury each and every day to ensure that this capitation is released. Wagi wa kigina kire kigagiro thukuru ici murigo uyu ukoretwo uigereiro cianda-ini cia aciari, thukuru imwe igitindikiriria aciari kugurira aruto mabuku ona gwaka irathi ugwata gwa gũikara. Ndwa gucirwo gwa capitation ri ni twirwo tuko tugitumithia locus, ni twakwa tukirwo tugure ginya indo ici cia gwaka, ni twakwa tukirwo ginya tugure okorwo ni modeling na indo ici ciothe cia kugemia. Ni ati mbeca ici cia capitation ona ciaikio itiraikio ciothe turaikio tunini na tukirikia mwaka ukona allocation ira murutwo ahetwo ndaraheo yothe. Maya makithiaga na mbere, ikundi cia anyiti itemi rubonge-ini rwa mathomo iria itari cia thirikari ni icakaite kwaga kigina thukuru-ini cia muthingi na secondary, ikiuga mathina maya mothe macũngĩrĩirio ni thirikari kwaga mibango mikinyaniru na ubuthiri moru wa kigina thukuru-ini. This was the reason why within 1 week of school opening students are back.
They have been sent back because now the school heads are fully relying on the portion that parents are paying, are contributing to run the schools. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩgũkũngũyagĩra mũthĩ wa kĩthomo kĩgĩna kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kũbacĩrĩra ciana UNICEF riboti-inĩ yakĩo kiugĩte bũrũri wa Kenya mwaka ũcio ũrathirire gatagatĩ-inĩ ka mweri wa ĩtatũ na mweri wa gatano kumana na mũiyũro wa mbura nene ĩrĩa yaurire makĩria ma arutwo milioni 2 nĩ mabutirio na njĩra nene kũrĩa thukuru ciathũkangirio o ũndũ ũmwe nĩ indo cia kũthoma ta mabuku na uniform. Ngĩribotera Inoro TV, Jetago Mase, Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ riboti iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ gĩthomo na no nyende arimũ anene arĩa maratwĩrorera makĩnyandĩkĩra manjĩra kana hihi mbeca nĩ cingĩrĩte bilioni 29 cikaingĩra kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga ndeto ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe. Guoya munene no uthiĩte na mbere na kũhobanĩria itũra rĩa Gĩtarĩ Gatũndũ ya mũhuro na nĩ thutha wa mũthuri na mũtumia wake gũtemangwo na njĩra ĩrĩ na magigi nĩ ekinaĩ arĩa maramerire atĩ maratũmĩtwo mamorage. Erĩ acio Kamau wa Ngũgĩ oro ũndũ ũmwe na Jane Wairimũ nĩ marekereirio kuma thibitarĩ-inĩ wa KU Referral makiuga atĩ maraigua mĩtũrĩre yao ta ĩ hatĩka-inĩ makĩria. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ agwĩkinyĩtie mwena ũcio. Turacemania na Kamau wa Ngũgĩ na mũtumia wake Jane Wairimũ o hĩndĩ marekererio kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral marĩ na nguraro njũru cia banga mũtwe ngingo na moko thutha wa gũtharĩkĩrwo marĩ mũciĩ kwao nĩ ekinaĩ arĩa marameririe atĩ maratũmĩtwo mamorage. Ira hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrarugire irio na ndĩroya ndĩratwara nyũmba nene ngĩthi gũtwara nyũmba nene rĩ nake ithe wa Mũthoni arathiaga gwĩthamba nĩguo tũronire andũ erĩ matonya na ihenya nyĩ ndĩrategwo ndĩragwa nake ũyũ maramũrũmĩrĩra maranjia kũmwĩra nĩ gũtũmwo matũmĩtwo matũrage. Ndĩamera wũi tũtireke tũmũhe mbia maroiga ti mbia marenda nĩ gũtũmwo mekĩte atĩa matũmĩtwo. Marĩ na ruo rũingĩ erĩ aya maugĩte atĩ marageririe gwĩteithũra moko-inĩ ma arĩa maranyoteire thakame yao na gũcoka gwĩtĩkwo mbu nĩ arĩa mariganĩtie matanaumũka na makiuga atĩ rĩu nĩ maraigua mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. No max marekĩrĩte makahumbĩra na haha ndũkũgũ ndũngĩmamenya kĩrĩa marakuire no thimũ ciakwa 2 Tecno Spark ya touch na kangĩ ga Tecno kanini mwĩtaga mũrika mũici komathiĩ natio rĩu nĩ matũhũrangire mũno na mũtumia wakwa ona ndĩrageria gũthecwo haha ũguo ngingo na kahiũ ndang'ang'ana nao kahiũ kau kahana ta gakũgonyoka rĩu gatinahota gũkĩnginya wega koguo nĩ tha cia Ngai tu. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Gĩtarĩ na guoya mũnene makiuga atĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene nginyagia ũici mĩciĩ-inĩ no ĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũigana gũikio ngono. Ona ũguo ona tũtirĩ twahota mawĩra ithuĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa mũndũ araikara kainaina ona mũndũ ndarakĩhota gũikara mũciĩ tondũ ũĩ no ũngĩkumĩrĩra. Tũrakarĩtie mũno gĩtũmi nĩ gũka gũtemanga mũndũ tarĩ nyamũ mũndũ ũcio rĩ nĩ my cousin na tũtirĩ twaigua ena haro na mũndũ na ningĩ ona angĩgĩkorwo na haro rĩ ũndũ ũcũbagwo nĩ igoti okorwo wĩ na ũndũ na mũndũ mũgacũbu igoti-inĩ no rĩu haha gũka gũtemanga mũndũ rĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakarĩtie mũno tũraikari a gũkũ. Rĩu morotete maabitha a borithi Gatũndũ ya mũhuro nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũthaya wĩra-inĩ wao makiuga atĩ nĩ mekwanjia kwĩgitĩra. Nĩ tũkwĩgitĩra wa mbere nĩ tũkwĩgitĩra tũrĩ andũ a wĩra tau niĩ ndĩrakwĩra gwakwa njũkagĩra thaa 9 cia ũtukũ ngĩthi gũkama ngĩrogotera atumia yothe iria koguo ithaa rĩa thaa 9 atumia makoragwo menja koguo thirikari ĩngĩaga gũtwĩkĩra security nĩ tũkwĩĩkĩrĩra tondũ tigwĩtĩkĩra ũhoro ta ũcio itũra rĩrĩ. Kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri gũthiĩte na mbere na gwĩkĩra aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gĩtarĩ hahũ nene rĩu makĩũria maabitha a ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Ngiribotera Inoro TV kuma Gĩtarĩ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Tukima kwero Shelton Shitoko dereva wa taxi muciini munene wa Nairobi riu nowe wihotanĩire ciringi nuthu milioni kugerera aviator-ya-shabiki.com kampeni ya Vuka Januari na Aviator. Ningi uhotani wake ukionania ati ona mweri-ini uyu wa Januari ukiambĩrĩria kia mwaka mundu no akorwo akihota na gucenjia urito wa mweri uyu wa Januari kugerera shabiki.com aviator-ya-shabiki.com. Shitoko uria ni muikari wa Ruaraka muciini wa Nairobi na uria no ukorwo wa miaka 28 ni ari ningi ahotanira mbeca mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2023 kuria hotete ciringi ingi 200,000. Kampeni ya Vuka Januari na Aviator no irathie na mbere. Pia waingie Shabiki, waendelee kucheza pia, wakati wao wanaweza fika, wanaweza angukia kitu kubwa pia. Last time kwenda kwa Chopa niliona ilikuwa best. Hata kwanza nilikuwa nafikiria leo pia ni kwenda kwa Chopa tena. So next time pia mkiweka kitu turudi huko penye tulienda last time. Niko na furaha sana. Hiyo pesa venye nimepata, najua kuna vitu moja mbili naenda kumalizia zenye nilikuwa nimeanzisha. So venye nimepata hii pia kuna zingine zilikuwa zinaendelea. So I think zinaenda kumalizika zote pamoja. Na nitazidi kutafuta pesa ingine na muendelee kuweka promotions mingi. Tuigire kuri mwendi wa mathako tumukundie igire na ni ati timu ya bururi ya rume ya muthako wa gonya ya athaki mugwanja o mwena ni Shujaa na ikirio nja thiini wa mbitika cia HSBC 7 series thutha wa kuhotwo ni Fiji na try 21 gwa 14 ngucanio-ini ya keri ya gikundi gia C. Mbitika iria cirathie na mbere kuria Perth bururi-ini wa Australia. Kenya ihingurire wega kibindi kia mbere na kuria yandikithirie utongoria wa try 14 kwa noti, no hari kibindi gia keri ya korwo ikigonderera na yetikiria Fiji kuma na thutha na kwandikithia uhotani wa try 21. Ino yuma ngucanio ya keri gutekuona thiini wa thinacara cia rucini ni megukoretwo makihurwo ni timu ya bururi wa New Zealand. Soba is in as Fiji start the fight back. There we go. Gets that back now. Temba floats it out and Fiji will get in here. Orege turenda guikiria orege hanini na ndomereri-ini cingihite no guthii na mbere ngicithomaga tugicokereria tondu tugucokereria kahinda ka ndereti tuhwa-ini wa muthenya wa umuthi na toria ngukwirite ndigukorwo ndi woika tugukorwo na mweshimiwa Jeffrey Roko kuma kuria mbere ya rugongo ni akinyitie thiini wa studio turanie ciuria icio tureyuria kirima ati gitiracererwo ni President William Ruto na ningi tabarira ni iriku ciragithie na mbere na njikanirio ya miario miruru gatagati ka atongoria. Ndugathie kuraihu thie na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ no nyite itemi thiini wa ndereti ino. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rihiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kai, abui, ukaone TV-ini kundu kwi hahama no uria gwi guthaka. Guku niko Pragia. Kuretwo Kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema. Kwina ki? Fahari Homes mena buroti ya bui. Kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe. Ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye. Ni kundu kuraikarwo rindi kwina maĩ na thitima na tamaka taito ciĩrĩndĩ tine thogora naguo kwagira. Thoma namba 0704 000 111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Pragia, ndagũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. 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 Pragia, ndagũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh.
Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wakwo